Arũmĩrĩri a kanitha wa Gospel of God aingĩ ao marĩ a rũrĩrĩ rwa Shona na arĩa kĩhumo kĩao nĩ bũrũri wa Zimbabwe moima na igongona rĩa mwanya mekũrũmagĩrĩra ĩmwe kwa ĩmwe mbica ya kĩroto kĩao ĩkĩhinga, President Uhuru Kenyatta akĩmetĩkĩria maheo ibandĩ na marũa ma kũmetĩkĩra ta Akenya. Zefania Noel Mungani Matekũhitha gĩkeno kĩao mambũrũrũkĩte na nyĩmbo na mahoya ma gũcokia ngatho tondũ gĩkĩ kũrĩo nĩ kĩambĩrĩria kĩa mũtũrĩre mwerũ kĩrĩa makoretwo makĩrũĩra na njĩra ya gũtabania mĩrũrũngano taũni-inĩ itiganĩte, kũgũthagũtha mĩrango ya atongoria a ngathĩ itiganĩte ona gũtuĩka ĩmwe ndĩigana kũhingũrwo, no rĩu kĩheo kĩrĩa metereire kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 30 kĩrĩ moko-inĩ mao. Ona biacara nĩ tũkũruta twĩ free tondũ tũtiahotaga ona gũthiĩ kũhingũra account bengi kana kũgũra raini ya thimũ kana gwĩka ũndũ ũrĩa ũngĩ kana wone tũbeca ũgũre mũgũnda ndũngĩahotire tondũ tũtiarĩ na ID. Nilikaa jela juu ya hii kitu, sikuwa naye, naulizwa nachukua na napelekwa jela sababu ya hii kitu tu peke yake. Sasa hivyo leo niko na furaha sana sababu niko naye. Ashona mbere mokire gũkũ bũrũri-inĩ mĩaka-inĩ ya 40 kũhunjia dini ya Ũkristiano. Makinya Kenya mombire kaunti-inĩ ya Mombatha mbere ya mambatĩte mwena wa Kino na magĩcoka gũtheremia mĩri yao taũni-inĩ ingĩ cia kaunti ya Kiambu ta Kiambaa, kũrĩa makoretwo matĩĩtwo nĩ tondũ wa wĩra wao wa ũturi wa indo cia moko. Nĩ twambire tũgĩka public participation nĩguo njũria andũ nĩ mũkwenda andũ a maheo ũraiya na andũ akĩ no makĩndũma makĩnjĩra yes thiĩ ũmateithie harĩa ũngĩhota tondũ nĩ tũmoĩ na andũ aya nĩ tũiguaga ruo rĩrĩa mekuona thĩna. Koguo nĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ andũ arĩa mekũigua atĩ andũ aya nĩ mateithĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ Mũkenya wa kawaida rĩrĩ rĩaya gũkorwo rĩrĩ o iratathi, no kũrĩ Jeremia Mapoza nĩ mweke ahetwo wa kũrũnga itua atuire, no rĩkoretwo rĩkĩmũima toro hakuhĩ o mũthenya. Aratwĩra atĩ aciarĩirwo gũkũ bũrũri-inĩ no tondũ aciari ake matiarĩ na marũa ndathire thukuru na kwaga gĩthomo kũmũgereirie gĩtangĩko-inĩ kĩnene, na nĩkĩo ehĩtire atĩ ndagetĩkĩra ciana ciake cigerere barabara-inĩ ya mũtũrĩre wake. Hĩndĩ mwana wakwa endaga kũingĩra cukuru form 1 nginya ngĩmwandĩkithia na rĩtwa rĩa mũndũ ũngĩ. Ndarĩ na thĩna mũnene mũno, ona rĩu atũire na rĩtwa rĩa mũndũ ũngĩ. Rĩu kairĩtu kau nĩ hĩndĩ kararĩkirie form 4 no ti wakwa aca. No rĩu tondũ citizenship nĩ oka nĩ ngũgarũra maũndũ macio mothe. Mathĩna nĩ maingĩ tondũ ndĩraririkana ngĩregister KCPE ndĩrendekana birth certificate na ndirarĩ nayo, so ndekorire ngĩregister na marĩtwa marĩa ti makwa na ona nguga atĩ tondũ kĩndũ kĩu gĩtiarĩ kĩega. Watũmĩrwo mbeca nĩ mũndũ marĩtwa marĩa maumĩraga akanjia gũkũria kaĩ ndahĩtia gũtũma mbeca ũkamwĩra aca nĩ ID ya mũndũ ndahũire, nginya sometimes ũrona nĩ cira reverse-wa arakwĩragĩra wĩ iki kana agakũria wĩna receipt cia kũnyandĩkĩra atĩ nĩ ndakũhe deposit ũrĩa tũrutaga wĩra tuma na hardship, no at least now juu imesemekana President ametutambulisha, sasa hivi watajua hata sisi ni citizenships. Atongoria a kanitha makĩinithia rwĩmbo rwa bũrũri, Petina Motsi aroiga atĩ rita rĩa mbere ciugo cia rwĩmbo rũrũ ciĩna ũritũ wa mwanya na cirarika ngoro-inĩ yake, no ta ũku mwerũ ti ta mũgeni wa bũrũri wa Kenya kana mwana wa andũ mokĩte kũhunjia dini ya Ũkristiano gũkũ bũrũri-inĩ, ĩndĩ rĩu nĩ ta Mũkenya mũikari wa kaunti ya Kiambu. Tiga nĩ gĩbake wokire akiuga ciana cithi cukuru itarĩ na mbeca, ithuĩ tũtingĩahotire gũthomithia ciana ciao, ciana citũ. Rĩu tondũ mũthĩ nĩ twaheo certificate tũtuĩke Akenya, niĩ ndaigua ngenete mũno ngoro-inĩ yakwa na ndahoera thirikari ĩno ya Kenya Ngai amarathime o amatongorie o harĩa othe megũthiĩ, nĩ twakena mũno.
Mushona wa mbere agĩũka gũkũ bũrũri-inĩ okĩte kũhunjĩria Akenya igũrũ rĩa gũciarwo rĩa kerĩ kũringana na ndini ya Ũkristiano. No mĩaka mĩingĩ thutha ũcio rũciaro rwake rũkoretwo rũkĩnyarirĩka na njĩra ĩtangĩtarĩka nĩ tondũ wa kũimwo rũtha na marũa ma gũkorwo marĩ Akenya. No thutha wa ihoya rĩao gũcokio mũthenya wa ũmũthĩ, gĩkeno kĩrĩa menakĩo maroiga atĩ marakĩringithania na gũciarwo gwa kerĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.